waje kutumia hiyo nafasi. Ceceni-inĩ ya borithi ya Embulbul Kajiado ya Rugongo nĩkuo mũingĩ wa gũkũ mekũgũmithanĩtio nĩ mũmbunge Onesmus Ngogoyo, muoroto arĩ wa kũheana ceki cia wararamia wa borithi ĩno ya mũigana wa ciringi milioni 2 na ya ciringi milioni 2.2 ya kũiriga na kũhũra njeki ceceni ya ICT ya Kasoro Bahari. Watafanya hiyo kazi, hakuna fundi atatoka nje. Nĩ haha Ngogoyo atũgĩrĩtie itua rĩa igoti rĩa gũcokia macira riko nĩ kũhetũkia gũkorwo ho gwa kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra kĩa NGCDF, akiuga nĩ kĩnyitaga itemi inene harĩ ũkinyanĩria wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere matũra-inĩ. Mbeca cia CDF na njokiri igoti thengio mũno nĩ gwĩtĩkĩra NGCDF nĩ mbeca cia raia. Mbeca icio itangĩkorwo ciĩho-rĩ, tũtingĩona irathi, tũtingĩona police post. Na Court of Appeal nĩ ĩretĩkĩrire atĩ mbeca cia NGCDF itirahũrana na county nĩ mũingĩ irutagĩra wĩra. Na ici nĩcio mbeca ciria cionekaga maita maingĩ warora wĩra ũrĩa warutĩtwo haha no wa CDF na ũcio no gũtoka kũruta ngina mũthenya wa ũmũthĩ. Koguo njuge igoti nĩ rekire wega gwĩtĩkĩra NGCDF ĩthiĩ na mbere. Tabarĩra imwe cia iria ikinyanĩirio nĩ kĩgĩna gĩkĩ nĩ itũgĩrĩtio nĩ mũingĩ wa gũkũ na njĩra nene. La kwanza ilikuwa ni ICT hub. Kulikuwa na sehemu iko imekamilika na ilikuwa ni kikwazo kubwa, manake vijana walikuwa wanaitarajia sana ili waweze kujinufaisha na hiyo ICT hub, na sasa ametimiza na amepeana cheki yake na kazi itaweza kutimia. Kwa upgrade police post ino itu so itura riri ritu niragĩire andũ aingĩ mũno, nĩ bedroom ya Nairobi, koguo security nĩ kitengo kimwe kia muhimu mũno gwĩkĩrĩrwo. Nĩ twaigua nĩ kwararamia nigetha ona ũrĩa kwarama noguo tũkuongererwo security officers, na makĩria moguo-rĩ tũgĩe atwethere ngari ya kũhota gũteithia borithi mahote gũkinyĩra itũra ũrĩa rĩigana nĩ rĩarie. Ihinda-inĩ rĩu kuona ateti nĩ mambĩkĩte ũteti wao matũra-inĩ nĩ morĩtio kũhũra ũteti matekwagagia thayũ wa mũingĩ. Andũ a Kajiado North nĩ andũ mendete thayũ, ũrũmwe na gũkũ wĩra nĩguo tũhotaga kwaria ũhoro waguo. Niĩ ndikwenda mĩtugo ya ateti kuma kũndũ kũngĩ gũka gũtwĩra ũrĩa tũkũruta wĩra. Ningĩ Kajiado North-rĩ ĩna ene arĩa mangĩhota kwarĩrĩria andũ a Gĩthĩri, andũ a Rũngai, andũ a Ngũng'u, itũra rĩrĩ rĩa Bulbul, na nĩ itũra rĩtũire rĩna thayũ kuma tene. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Embulbul Kajiado ya Rugongo, ngetwo Wacuka wa Kĩarĩ.